Maria tukuharĩirie iNooro hwainĩ. Tumemobilize askari wengi kuhakikisha kwamba mambo ya mitihani inaendelea vizuri katika centers. President Ruto hamwe na atongoria a thirikari-inĩ kũiganĩra na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũrũgamĩrĩra igeranio. Koguo nani no nyende ona nyare gũkoma ngome na thayũ. Koguo inegene rĩrĩ tũkũnina. Kĩama kĩa enda irabu gũcoka mũhera nĩ ũndũ wa inegene rĩrĩa rĩtũmĩte thirikari ĩmarutĩre mũkana. The amount of rainfall that has been received is not adequate, but also the distribution of it. Na rũhonge rwa mũtharaba mũtune kuga ng'aragu yaya kwĩhĩrĩria ona kũrĩ na mbura. Tũcokere ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ rĩrĩ ciĩhandĩte thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ tũkũmenyeria marĩa mothe mahanĩkĩte makĩhanĩkĩra gũkũ bũrũri na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Wangari wa Macene nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko, na niĩ njĩtagwo Mũrũki wa Mũcoki, na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ. President William Ruto nĩonanĩtie kũiganĩra na mĩbango ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya gũkinyanĩria igeranio nene cia kĩbũrũri cia grade 6 KCPE na nginya KCSE, gũkũ akĩra maabitha arĩa mehokeirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra igeranio ici marute wĩra wao na ũigĩrĩrĩki. Arĩtie ũũ arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrora ũkinyanĩria wa igeranio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Joseph Kang'ethe gĩcigo-inĩ gĩa Kibra kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩrĩ nake mũnini wake Rigathĩ Gachagua atongoretie mĩhang'o o ta ĩno thukuru-inĩ wa mũthingi wa Komarok gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya gatagatĩ. Muthenya wa kerĩ wa igeranio nene cia thukuru cia mũthingi cia KPSEA na KCPE, President William Ruto, Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu na maabitha angĩ a thirikari mekinyĩtie thukuru-inĩ wa Joseph Kang'ethe kũrora mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa igeranio ici. Hamwe na kwendithĩria arutwo aya ũhotani, President augĩte nĩ yaiganĩire na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo honge-inĩ iria ciĩhokeirwo ũkinyanĩria wa igeranio ici cia bũrũri gũtigĩrĩra nĩ ciakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I am confident that all arrangements have been put in place between all the stakeholders and the multi-agency team that has put this together. I want every official who has been vetted to participate in this exercise to make sure that they discharge their responsibilities in accordance with the training and the agreement that has been done between the multi-agency team and all those who will be administering these exams, to make sure that there are no incidences, that there is no disruption. Eranĩire atĩ thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo matanyihĩire milioni 3 thukuru-inĩ cia mũthingi na cia secondary arĩa maraikarĩra igeranio ici cia bũrũri marĩ na rĩera rĩagĩrĩru na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana. Mwanafunzi apatiwe nafasi ya kufanya mtihani katika mazingira tulivu na mazingira yenye iko na amani, na ndio sababu tumemobilize askari wengi kuhakikisha kwamba mambo ya mitihani inaendelea vizuri katika centers zetu zote. Nĩ kĩĩranĩro gĩkĩrĩtwo hinya nĩ mũnini wa Rigathĩ wa Gachagua arĩ mĩhang'o-inĩ o ta ĩno thukuru-inĩ wa mũthingi wa Komarok, kũrĩa ekĩrĩte hinya wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ na mũno mũtaratara-inĩ wa CBC. President has set up the working party on educational reforms to look at issues CBC, to look at TVET, to look at university education, and this Friday we'll be giving the way forward after the President receives an interim report on how we proceed with the CBC and other reforms. Nake Minister mũnene thirikari-inĩ Musalia Mudavadi acerete thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kilimani gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya Rũgongo, kũrĩa onake onanĩtie kũiganĩra na ũkinyanĩria wa igeranio cia KCPE na KPSEA. Kule nje labda hatufahamu kabisa kwamba ni uzito gani hawa walimu wanabeba kwa niaba ya sisi sote. Kwa hivyo leo nimejionea kwamba wamechukua muda mrefu kutayarisha vijana wetu, watoto wetu, na wako tayari kabisa.
Igeranio ici cia thukuru cia muthingi igatirihwo Jumatano tariki 30 guku nao arutwo a kirathi gia form 4 magithie na mbere na igeranio ciao o nginya tariki 23 mweri-ini wa Dithemba. Ngiribotera iNooro TV reterekwa ni Wangui wa Mwangi. Kugera kwa muigana wa andu aria magumirwo ni ng'aragu guku bururi-ini wahota kuongerereka tugikinye mwambiririo wa mwaka ukite kuma andu milioni 5.1 nginya andu milioni 6.4. Uhoro ni kuringana na ruhonge rwa mutharaba mutune ona thengia mbura iria iraura icigo itiganite bururi-ini. Mwandiki munene wa ruhonge ruru Ndagitari Asha Mohammed ni oriti a Kenya mathina mbere na gutuma uteithio makiria wa kibeca niguo makahota na nginya riu mahote kugura indo iria marabatara nigetha mathie na mbere na guteithiriria aria magumirwo ni ng'aragu. Jenga Wambui ni arataririe ndeto eno. Gia wabura iria ikoretwo ikiura miena itiganite bururi-ini ikirigirirwo kuhe ritu ria ng'aragu iria gumeire bururi. Ruhonge rwa mutharaba mutune rugite gugikinyaniria mwambiririo wa mwaka ukite ng'aragu yahota kwihiriria na muigana wa andu aria gumeire wongerereke kuma andu milioni 5.1 uginyagia andu milioni 6.4. Unfortunately, those of us who live in the cities like Nairobi, we might be cheated by some of the rain that we are seeing, which according to those who have the expertise to tell us exactly what is going on, we are informed that this season is going to be a failed season. Mohamed augite a Kenya ni metikite ritana ria thirikari na o muthenya gutiraga andu kiumbe ikundi kana honge irekinyia guku kurehe irio cia guteithia aria mehereirwo ni ng'aragu. Mtu kama hata ako na shilingi 2, shilingi 3, tumeambiwa na secretary wamefungua paybill, anaweza weka hapo kwa paybill asaidia wenye wako na kiagazi. Ingenda kuria twita Kenya ni tunyitanire ndeto ino ti ya mundu umwe ni andu othe. Twanyitanira we woka na wa shilingi wa 10 twanyitanire twita athuguri a cumaguru turena tuke o mundu ute king'otore giake na macungiro mohoro ni mumaya ati ni twarihi indo cia shilingi hakwe milioni 1 cia guhota guteithia andu aria mateguteithika na andu aria angi othe tunginyitana ithuothe ni muronire kinyo na babengi ni maruta mbeca tunginyitana ithuothe twita kindu kimwe ndeto ino tuguthie tuhuranite. We can tell you here we receive people coming even with their own vehicles and saying, I have 10 bundles of maize flour in my boot, will you accept? And yes, we do accept, because like I said, every little contribution will go a long way. Marauga toteithio wagia kuria na kunyua makoretwo magituma miena imwe ni mambiririe kwambika mitaratara ya guteithiriria aikari gwetha kihonia gigutura ta weji wa ndobori, urimi wa mai na kwambika biashara nini. There are people who even save some of that money to start a livelihood. So those that have lost their animals, maybe they can do a small business. I have seen women in Turkana who have now ventured into making brooms or making baskets and going to sell. Mohamed ariti igongona-ini ria kwamukira uteithio kuma kuri andu a wendi mwega aria matwarite uteithio wao wabici-ini nene cia ruhonge ruru kaunti ya Nairobi. Ni tutige kuga ndeto ino ni ya thirikari tondu ti ya thirikari, ndeto ino ni itu ithuothe. Ni angiko ni ndiraria ngahuna ngurega mundu uri ungi wina kuria wagite indo na atari kwenda gwake arie na hune niki kaita ngihota kunyitaga shilingi kamwe ngure kamututa gaka athia atwarirwo arie na hune. Ruhonge rwa rathi wa riera rugite mbura iria raura ndigukorwo ijiganu kimera giki. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Jenga Wambui. Ngwataniro ya ene irabu nicungite muhera ni undu wa inegene riria ritumite thirikari imarutire mukana. Ona kuri uguo ngwataniro eno niretie giikaro gia gucirira mutatara uri ubatie kuhuthika guthima inegene kuona ikinya riu no ricungiririe kuhingwo kwa magana mairabu noguo makiri madu aria makoretwo magithukuma irabu-ini ici ni mekurwo ni mieke ya mawira. Wanjuko wa Kimani ni aratariria. Kiongano kia ene irabu guku bururi-ini riu kirenda kigie giikaro na thirikari kurumirira ikinya ria kuhingwo kwa irabu itiganite kaunti-ini ya Nairobi. Ndomereri-ini yao kuri nyumba cia mohoro kiroiga thirikari atacokia ikinya riu andu aingi ni mekurwo ni mawira. Tugubuta aruti a wira 200,000 na tuhinge irabu 3,000 tutikoe makinya ma naihenya tondu maundu maya ri ni meguthukia maisha ma andu aingi na ciana citu. Na niguo tuga umuthi ni twathura mawakiri na andu aria madilaga na maundu ma environment mateithiriria andu aitu mahote gufuata watho. No ngitone cikeneganire ri na marwa ni ciahetwo ri kirabu gitegwo gutunywo marwa
mutambitwo na gukiaraniria na no ndira gwita nginya nema tondu na kindu gitagwo nema ona kiugaga ne kuranegeno matire meka kindu gitagwo public participation ona matire matuikaria thi ona gukirio ni macungite muhera kuri muingi uria hutagio ni inegene riu na riu maruga ni megwathika na makehoya matigatunywo marua na niguo tuko muthi kuhoya muhera hari andu aria othe maafectetwo ni inegene ritu na niguo turauga atiriri tutigatengere na tutikoe makinya ma naihenya tondu maundu maya ri ni meguthukia maisha ma andu aingi na ciana citu na niguo tuga umuthi ni twathura mawakiri na andu aria madilaga na maundu ma environment mateithiriria andu aitu mahote gufuata watho to investors na tutiukite bara inegana riri muraigua rimwe tutikoragwo twe kuma wira-ini no ngi ciana citu DJ no tuko twandikite mawira macio na tondu ni kumeria mahitia mundu angihitia na tumagirwo borithi irabu 43 nicio igomeirwo ni igutha ria kuhingwo kaunti-ini ya Nairobi kumana na inegene kirabu kia Oysterbay Lavington kuiva kiria kiri Thika Road Claret Roysambu Loft Thika Road Onyx Gong Road Gucci Kilimani Miale Lavington Fine Breeze kiria kiri Dagoretti kona gatagati kaingi nicio irabu iria ciorotetwo ni thirikari kuona iri matura-ini na ikoretwo ikinegenera aikari tondu nema ikihinda-ini giki nikio turorete thiguku-ini na thiguku-ini niho tuonagira ciringi na niho turatwire twetereire imwe wa irabu icio kuratuika icungagiriria muhatikano wa ngari matura-ini inegene hamwe na ciiko ingi iria ciumaga aikari wiathi wa thayo o ithu enyewe no ithu tuikaraga estate icio no ithu twakite kuu no ithu tukomborete kuu koguo nani no nyende ona nyare gukoma ngome na thayo koguo inegene riri tukunina ndera kwira members aitu aria mahutitio ni uhoro ucio ni tukorwo twi patient na inyuĩ mwĩtĩkĩre atĩ inegene rĩrĩ nĩ mũkũrĩnina tondu rĩrĩa mwatua kũhĩtania we mũbiacara na mũndũ wa thirikari mwatua kũhĩtania mũtirĩ mũndũ ũtekũrĩra hari irabu icio 43 12 iria itura-ini ria Kilimani 10 Thika Road Ige Gong Road Kiambu Road na Eastlands thutha wa gucunga muhera riu marenda magie giathi na thirikari ya kwarira mitaratara ya uria inegene ri kunyihanyihio irabu-ini guku makihinyiriria ikinya riri rigitacukio makiri ma Kenya ni mekurwo ni mawira ngiribotera iNooro TV kuma mucii munene wa Nairobi njitagwo Wanjiku wa Kimani tukaba tuikire ukinya hau tukinyete ona twacokereria icino imwe cia riboti iria turi nacio na tugicokereria arimi mwena wa Kabaru kuria thirikari imahingurire mititu marime Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucii waku mwokeku wa woigithia. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ndi mwana biashara ndajoinire mkopo credit ya Platinum hindi ya corona ndarithi makihe mkopo wa credit ngiambĩrĩria biashara na nikio nginyete haha nikio ndaiga ni thengio ni to ni theremete. Platinum Credit riu twi kundu guothe Kenya rekio tuguteithie gukuria biashara yaku ringi tukuheaga loan na thi wa mathaa 24 twaririo muthi kuhitukira 0709 900 000 kana uhihinye *619#.
no ithondekire turo waku wa thutha na wanjiarwa ciaku na kwigurira property thiini wa The Great Oasis Gardens na Nyuki kana thiini wa migunda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap chap na Optiven na wigwatire thayo wa meciria mwikarire muhoreru na gikeno kia ngoro. Ajia thabari ya kwigwatira ng'undu na ciringi 149 na tukuhe 3,000 shillings cashback umuthi. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. New Space After Concentrate is my mom's choice. 1, it is 4 times more concentrated. 2, it's ready to use, no need to dilute. 3, it's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4, 1 bottle gives you 40 washes. New Space After Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar Jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Twacokereria muthikabu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria ni oritie thirikari gukorwo na mubango murumu wa kung'ethanira na ng'aragu. Akiaria hindi ya kuheana uteithio wa irio hamwe na unyitanĩri na kambuni ya Safaricom kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Nanyuki. Muthikabu Muheria oritie thirikari kurutithania wira na kanitha niguo gutigirira uteithio toyo ni wakinyira aria maraubatara. Masewadia wa Muriithi ni aratariria. Uteithio wa irio cia muigana wa ciringi milioni 1.2 ubeanĩtwo nĩ kambuni ya Safaricom rungu rwa Tuungane Pamoja unyitanĩri-inĩ na kanitha ya Gatoreki. Muthikabu munene diocese-inĩ ya Nyeri Anthony Muheria akiuria thirikari gukorwo na mubango murumu wa miaka iguka ya kubitana na king'uki kia ng'aragu kiri kigomeire makiri ma andu bururi-inĩ. Hakorwo hena mubango muiganiru mahinda mothe ukoragwo na mbia iria cingĩteithĩrĩria tutigokage gũkũrĩrĩria rĩrĩa turatwarwo nĩ rũĩ, turagĩrĩrie rĩrĩa twina mubango tukiona nĩ gũgũthũka tukambĩrĩria kũnyihia maũndũ maya kĩng'oki ta gĩkĩ kĩrĩa gĩũkĩte. Muheria augĩte thirikari ĩngĩnyitanĩra na kanitha uteithio ũyũ ũtingĩkagũira njara cia wanangi na ũngĩtigagĩrĩrwo nĩ wakinyĩra andũ arĩa maraũbatara. Thirikari nĩ ĩkĩte wega nĩ gũkorwo na mũtaratara wa kũmateithĩrĩria guteithĩrĩria arĩa mena ng'aragu, no tukamoria reke tuingĩre tunyitanĩre tũrĩ ithuothe tondũ kũrĩ arĩa mararĩra ha gatagatĩ nĩguo irio ici ikinyĩre arĩa mena ũbatari. Irio ici tigakorwo atĩ tũcoka tũcikore kũrĩa thoko-inĩ, nĩguo cikorwo atĩ ikũhe mũndũ ũrĩa wĩna ng'aragu uteithio. Kambuni ya Safaricom yugĩte unyitanĩri wao na kanitha ukite thutha wa muingi wa matura maria matekerirwo ni thirikari itari-inĩ rĩa kwamũkĩra irio cia ũteithio ĩndĩ aikari aku magakorwo mabinyĩrĩrĩkĩte. We've brought food worth 1 million Kenya shillings, and in this 1 million Kenya shillings it will feed 200 families for at least 3 months. So 200 families can be ring-fenced, and we are happy to partner with the Archdiocese in ensuring that the communities around us do not suffer
because we know that if the community around us thrives, then we as a business thrive. Uteithio yo wa irio utanyetwo gukinyira bamire 200 mwena wa Laikipia, Kieni na matura ma Lodwar. Ngiribotera iNooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Tulio kou kaunti-ini ya Nyeri mwena wa Kieni, gikundi kia arimi na aikari a Kafaru gicigo-ini kia mbunge gia Kieni thiini wa kaunti ya Nyeri nikioritie thirikari kumahingurira mutito ya Aberdare na nginya kirima kia Mount Kenya niguo marime na oho kunyita itemi hari uhandi na umenyereri wa miti mubango-ini uria uikene ta shamba system. Muigi uyu ugite mubango uyu ni ukumateithia hari kumenyerera mitito nginya kuhura kiondo kia irio kia aikari a Kieni aria magumirwo ni ng'aragu Jeki Mwangi wa Maina yaratarire. Oruru oyo uri othiururukiire itura ria Kafaru mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri niguo aikari aingi meriragiria hindi ciothe indi wonekanaga tu ihinda tariri ria mbura yurite. Aikari a Kafaru manyitanire na gikundi kimwe gitari gia thirikari kuhanda miti huguru-ini cia mitito ya Aberdare na Mount Kenya iria marigainie itemi-ini ria kuongerera miti itura-ini riu. Aikari marenda kuguneka ithaka ici iria matungatite kwa ihinda riu niguo kung'ethanira na unyihu wa irio na ng'aragu ya mahinda kwa mahinda, makioria thirikari kumagaira icigo cia mititu ino niguo marimage oho makihandaga miti na kumenyerera maria maturigiceirie. Na hoya muno thirikari irore na warie uhoro ucio wa andu kurekwo marime na makahanda miti na muno ithio turarima kuria kuretwo the utilization area koguo ni plantation area miti gatemwo tukahanda ingi na ithio tutira interview na kuria gwitagwo catchment kana kuria kungi tondu kuria tumite tutikoragwo na gwa kurima tukite guku nigetha turime nigetha tuone kindu. Aikari a Kafaru meheanite kuhanda miti 100,000 ihinda-ini ria mwaka umwe makiranira kuhanda miti makiria wona ihoya reo ria kinyira thirikari na maheo rutha rwa kurima mititu. Nitura target nitugukorwo tuhandite miti mingi miti makiria ma 100,000 ria ite na hau uguo na oho tukorwo tukiona irio cia kuria tukorwo tukihuna na no turie thirikari kuria gutemetwo miti na guikarite uguo gutari kindu matuhe tulime tukihanda miti. Ihoya reo nirikindiritwo ni seneta wa Nyeri wa Home wa Matinga akiuga uguni munene ukuonekana mitito-ini riria arimi mararima na oho gutungata miti. Tungirora guku ihinga nicio nyingi ihinga itikorwo ciina economic value na kugu twenda kuga andu mangitikirio marime makihandaga miti yarikia kuneneha na andu makehera magathi ningi makarima handu hangi makahanda miti ingi. Nitukuririkana mucemanio uria urari Egypt president witu ni araugire ithuĩ ta bururi ni gutuika kwina climate change itemi riria tunginyita ni kuhanda miti. Arimi maugite ati wona metikirio kurima mititu ino unyihu wa irio matura-ini ma Kieni ugutuika uhoro muhetoke ni mahinda. Handũ-inĩ ha iNooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugicokereria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gutiria micemanio ya muingi iria irari yanjiririe muthenya wa rucio. Top Care Lands Kenya twena mugunda matu kuria tutureire bohol na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucie waku mwokeku wa woigithia. Christmas ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turago tugona discounts project citu nicio Precious Gardens Malindi ira ni ndeka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Turigicirio ni gada cia Shubeta cancelled 50 by 100 ni ciringi 1,000 wataika ni ciringi 1,080 na booking fee ni ciringi 25. Site visit Malindi ni tariki 9 December. Oho tuina Matu Shani Gardens broti cia 50 by 100 dakika 15 kuma Matu Town. Cash price ni ciringi 210 installment shiringi 230 kariha deposit ya shiringi 50 balance ukarikina meri 6 na marihi maya ni hamwe na title deed thimo ni 0718004455 wafshire Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.
aromatic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Nyongera kama sara 36 liters wa ulidhani na shilingi 50 isene giri mwana manana mweli ubona shilingi giri 54 dukataga nyongera kama sara Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo Box Profile, Europe Tile, Jenga Tile, Corrugated S Profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Airwave Properties Limited tukureheire Drought commercial cia 50 by 100 Juja Township ritha na iNooro Waimathika Super Highway Rabini ya kuma Juja guthie Gatundu na Buroti iriganite na University ya JKUAT. Kama kawaida akombori a nyumba Juja makorago metereire wake maigire na rent nejaga no wake commercial flats, hostels, go downs kana okiria ogie Tosherere ofshide sito Unicity Mall first floor kana ofshide ito ya ihida Mogodaide Horathibo Eo Screenine Airwave Properties Limited Mogoda ne title. Twacokereria ngwatanĩro ya Azimio rĩu nĩ ĩrũgamĩtie mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa ĩrabangĩte kwanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ wa Jumatano kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi na ĩthiũrũrũke guothe bũrũri-inĩ ĩgĩetha mawoni wa mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũbango wa kũhagũra makomishona ana a komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ĩyo ĩrĩa marekereirie thutha wa mũcemanio na ambunge ayo mwena wa Karen yugete ĩrarũgamia mĩcemanio nĩ ũndũ wa igeranio cia arutwo iria irathiĩ na mbere na rĩu mĩcemanio ĩgatabanio tarĩki 7 mweri tũrorete. Ona gũkĩrĩ ũguo ngwatanĩro ĩno ĩkinyĩrĩirie atĩ gũcirithia makomishona acio nĩ mũbango wa thirikari wa kwarĩra gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Of the National Assembly hearings against the 4 IBC commissioners is a lynch mob, a hired hit squad, and an illegality with a predetermined position. We don't recognize it and won't recognize or honor its findings. Instead, we will fight it to the bitter end, in and outside the House. Our stand remains that the focus on the 4 commissioners is not about 2022 elections. It's about 2027 elections, whose rigging the Ruto regime is putting in place in 2022. To this end, we have decided to reschedule the start of our public engagements from tomorrow, the 30th of November 2022, to the 7th of December 2022, due to the ongoing national examinations. We have listened keenly to the appeals of parents and our school-going children, and we have decided to obey their wishes. Kũgena kwa governor wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata nĩ ekĩrĩte kĩrore watho wa mbere ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kaunti ĩno wa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ma mũingĩ na njĩra ya kũrĩhĩra famĩlĩ 20 kandi cia NHIF. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, andũ arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti, amwe arĩa marĩ na mawathe, akũrũ na arĩa makoragwo na mĩrimũ ĩrĩa ĩbataraga ndawa mahinda kwa mahinda
niyo mekwamba kuguneka na mutaratara oyo. Andũ aingĩ kaunti-inĩ ya Murang'a maremagwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ kwamũkĩra ũrigiti kumana na wagi wa mbeca, amu aingĩ ao matikoragwo na ũhoti wa kũrĩha kandi cia NHIF. No rĩu gavana Irũngũ Kang'ata nĩarĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ mbunge ya Murang'a ũrĩa ũgwĩtĩkĩria thirikari kũrĩhĩra bamĩrĩ itanyihĩire 20,000 kandi cia NHIF. Tũrahĩtũkirie kĩgĩna kĩa ngirigana kĩa milioni 170, no NHIF nĩatũheire ka discount kidogo ĩratũrĩhia milioni 162. Rĩu kandi ya NHIF iria twanjĩrĩirie nĩ etĩkĩrio kĩwatho. Kandi ĩyo andũ magũteithĩka mbere-inĩ marĩ andũ 24 per polling center, mĩciĩ 24, thaa ici tuongerera 12 magũka almost 36 per polling center. Mamwe ma maũndũ marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ nĩ gũtigĩrĩra andũ akũrũ arĩa magũmĩirwo nĩ ũkĩa, a mawathe na arĩa matũraga na mĩrimũ ĩrĩa nyuagĩrwo ndawa mahinda kwa mahinda nĩ marĩhĩrwo kandi ici nĩ thirikari ya kaunti, na ũguo nĩ kuga marĩthiaga thibitarĩ matekũrĩhwo na ndururu. Hena benefit nyingĩ. One, mũndũ arĩthiaga thibitarĩ agathondekwo atakũrĩha, whether nĩ inpatient kana outpatient. Number 2, kandi ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria ciana cia ndigwa iria ikoretwo na mathĩna ma kwĩrĩhĩra mathibitarĩ. Number 3, andũ arĩa othe akũrũ makĩrĩtie mĩaka 60 matarahota kwĩrĩhĩra mathibitarĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩka nĩ kandi ĩyo na mangĩ maingĩ ta macio. Na ina last expense insurance, atĩ mũndũ angĩkua na ahote kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari ya county tũkamũrĩha 100 kana 50. Watho ũyũ no ũrũmbũyĩtie aruti wĩra thirikari ya kaunti matũra-inĩ arĩa mateithagĩrĩria harĩ gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani matũra-inĩ. Nĩ ma provide for community health volunteers. Mbere-inĩ matirakoragwo handũ, na kĩũria kĩu gĩkoretwo gĩkiurio andũ aya meha thĩinĩ wa watho. Rĩu thaa ici nĩ macoka watho-inĩ, nĩ makwanjia wĩra. Next week nĩ tũkũmeta nĩgetha tũkĩmere rĩu tũkĩrelaunch program ĩyo. Ũyũ nĩguo watho wa mbere kũhĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Murang'a. Thĩinĩ wa bũrũri mbunge-inĩ ciothe 47 icio nĩ ithuĩ wa mbere gũkorwo tũkĩhĩtũkia watho ta ũyũ, na ngaigua ngenete na ngacokeria MCA othe a Murang'a ngatho. Wĩra witũ rĩu nĩ gũthiĩ kũ-implement watho ũyũ nĩguo andũ maheo kandi na tũgĩtigĩrĩre nginya thibitarĩ citũ ciĩna mbia. Ngĩribotera iNooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Riboti kuma Murang'a nĩyo tũgwĩkĩra gaturumo nayo mohoro maitũ ma iNooro hwaĩ-inĩ mangĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 3 arĩ hamwe na taũkĩrwo. Njĩtagwo mũrũki wa mũcoki, tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. Niwe waninire gĩkeno gĩa bamĩrĩ itũ, matũraga na maithori na nĩ ũndũ waku. Ekĩrĩte mũgathĩ wa ũhiki na akehaka famirion na nĩ ũndũ wa Karen. Niĩ rĩu ndĩrenda acirute ciothe. Ahikire nĩguo njonorithie, endaga njonorithie kũrĩ andũ. Mamu wanyu nĩ aragwĩciria mũno, we ndangĩenda ũndũ barĩa aruthire ngĩũthũkĩria mũtũrĩre. Karani akoragwo na ngoro njega mũno, ũyũ egũtua Karani nĩ kũmwenda amwendete. Ũgũikara nyũmba ya Ruthira nginya rĩ? Hĩndĩ ĩrĩa nganengerwo maratathi ma ũtonga wao na mothe macenjio mekĩrĩrwo rĩtwa rĩakwa. Tũtiagĩrĩire kũhikithia Karani. No kinya warie na Karani ahikanie rĩngĩ na nĩ ndarĩkia. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo rutani ũrĩa wa wĩtĩkio rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo.
Nimukomenyithio giko gya Sister Agnes Wajiko Kariuki wa Sisters of Mercy, mwana wa Tigari Joseph Kirogo wa Kariuki na Jeno wa Boy Kariuki. Asiraniro na Miro wa Jiro wa Kamau, Bernard Meta, Peter Monyua, Leonard Motora, Simon Lagoi na Catherine Wajiko. Maramue wa Tafitha Mogore Meta, Mutigaire, Susan Nogari Monyua, Cecilia Jagojeri. Muihua wa Simon Lagoi, Leonard Jiriri, Michael Shege, Grace Joki Mwagi, Florence Oidrajega na Florence Wairimo. Igogono ria mitha rigakoro Our Lady of Visitation Catholic Church